Jose Mondo. Tawe mwega ndũgĩthĩkĩria kũgeithia. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Jose Mondo. Mũthuri mwĩhia mũrekere mehia nginya kwa ngoma. Gũciarwo ndaciarwo nĩ cũcũ mami akĩndera. Mwaka wa 19 mwezi wa nda. Gũthoma ndĩ mũthomu. Tondũ ndathomire ngĩkora blackboard yandĩkĩtwo do not continue the education, no school ahead. Hau nĩho ndaheirwo marũa maigana mũrĩngĩti. Handũ hahũre thumbprint ndahũrire Anna's print. Koguo ingĩkua no njinirwo makara. Mathire ku. Nĩ kũbucuca. I'm a Jose Mondo, the son of the late poor millionaire, somebody who was killed the Delal. I hate the scene where there'll be hate ever do. Nakumbuka kwamba wasichana ushagua za kashta au kuna dedicate of dance. Kama umekonda unafaa kwenye. Tunataka mtu amefuta madhudha manyunju yani. Pande inasema 2,500, pande hii 2,200. Pande kuna stima na maji, pande hakuna hata choo. Tebutu pande hii gapi? 2,500. Na pande hii gire? Pande hii 2,200. Pande kuna stima na maji, pande hakuna hata choo. Kabisa. Paris Wanjiko Kamau. I'm a Kenyan born, a Kenyan citizen, but I don't live around. I was introduced by my friend Bena to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. A very good experience, and you guys, you give me all the updates. Yes. Actually, even before I get it from the one I normally ask, it's already on my phone, and I get each and everything you are doing, the updates and what you have done, and I'm so happy for that. Okay. Come and talk to Promito. Yes. Promito, however you are, whatever you have, they are listening to you, and whenever whatever you have is what they start your project with. Nafuraha sana kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote, sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa, ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda. Wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia na muuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasubuana na yeye. Ridhika sana na kazi. Nimeridhika sana. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite thiini wa tabarĩte ya muthenya umuthi. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thitina mbũkũrũ kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũtuonagia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe nĩkĩo tũmbĩte tũkũre na tũhote gũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Stanley's Haven gũkũ wĩtagwo mwena wa Mũkũyũ, mwena wa Mũrang'a. Nĩ kũndũ kũrĩa ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na arata aku kana ũrehe magongona ngũrani. Angĩkorwo no wende handũ kũhurũka wega, especially hĩndĩ wĩ Mũrang'a, ukauria Stanley's Haven handu hau ungihuruka uke na nigetha uhote gukorwo kihuruka na family yaku na andu aku na arata aku nigetha ukorwo ugiikara wega na handu ha namba ni tukuhea nigetha ukorwo wi hamwe na ithuĩ. Umuthi twina tabarĩra irugamirwo ni Promito na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki na twina we have a new colleague etagwo Jose Mondo. Tamba ugeithanie nigetha njibingu uria witagwo. Niĩ njĩtagwo Jose Mondo, the son of the late poor millionaire. Muthuri mwĩhia mũrekere mehia nginya kwa ngoma. Ndaciarwo cũcũ mami akĩndera. Mwaka ũcio ndaciarirwo mwaka wa tene mũno makĩria. Na ndĩ haha ũguo
Twina thuria ya ona twina haho. Wake boigua. Son of the rich millionaire. At the son of the Some of the late poor millionaire. poor millionaire. Etagwo Jose Bodo. Jose Bodo. Kwa juriku. Gitu nĩ kũraihu kwĩna rũcinĩ ũngĩenda kũmenya makĩria no ũkinya na hau ũguo Kandara ũrie mũrũkana hau ũguo handũ hetagwo Gatitũ. Koguo nĩ kũraihu kwĩna rũcinĩ. Netero ndirenda gũbĩigua rĩwe. Mũramũrutire kũ? Jose Bodo akoretwo kũrĩa Kandara. Na akoretwo agĩthirũka oro ũguo na tũkaigua ena kĩheo kĩnene mũno. Tũgĩthiĩ tũkĩmũcerera. Twathi twamũcerera tũiguĩra kĩheo tũkĩona nĩekũbatara gũteithio. Na nĩngũririkana ngĩkwĩra no kĩnjĩra thiĩ. Rĩu ndirakĩenda mũgĩtũngane nake. Jose Bodo. Nĩ mwega ndũgethekeria kũgeithia. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Jose Bodo. Mũthuri mwĩhia mũrekere mehia nginya kwa ngoma. Gũciarwo ndaciarwo nĩ cũcũ mami akĩndera. Mwaka wa 19 mwezi wa nda. Gũthoma ndĩ mũthomu. Tondũ ndathomire ngĩkora blackboard yandĩkĩtwo do not continue the education, no school ahead. Hau nĩho ndaheirwo marũa maigana mũrĩngĩti. Handũ ha hũre thumbprint ndahũrire honors print. Koguo ingĩkua no njinirwo makara. Mathako mathire kũ? Nĩ kũbucuca. Na tondũ nĩ kũraura ngũhũpu nĩ mekũmera. Nĩkĩmera wĩ mũini mwerũ. Niĩ ndĩ mũini mwerũ nguo nĩcio ngũrũ. Oina mũthũngũ thokana. Nyina nyĩmbo ciothe ndukanĩtie. No nyine rũrĩa rwĩtagwo Sosoruka fence guka asi kumpambe. Matitina maplot. Na nĩ nyina ciake goco. Iria cinaga ombea nyanya yako. Aishe meno yote ili munapokula nyama sionje hata kidogo. Nyĩmbo mũthemba ta ũcio. So tutia rĩu ndĩrendaga gũtũnganĩra mũini mwerũ nguo nĩcio ngũrũ. Arabu bucuca magego. Family wĩnayo? Family niĩ njiarĩte tarĩ twa kũiriga. No ndikĩrĩ natuo hakuhĩ tondũ mekire ũguo nĩ morire. Na ndirĩ no wamateng'eretie. Matitũraga gwaku? Matitũraga gwakwa. Kĩrĩa ndekire rĩ no ta ũrĩa ũngĩtwara ngui kwa AI na andũ angĩ mendagie twana. Rĩu we nĩwe mũciarithia no mũreri ndũmũĩ? No mũreri rĩ. No nĩ njũĩ no mago. Wĩra waku wathirĩire ha? Wĩra wakwa wathirĩire rĩrĩ. Thutha wa nĩndagĩthiĩ nĩndatwara mũtumia maternity. Mwana nĩaneneha nĩndamũhingũrithia thukuru nĩaneneha nĩtwagĩa ũngĩ tondũ njiarĩte tarĩ twa kũiriga. Nĩ tũigana? Nĩ tũna. No nĩnguithĩtie kamwe koguo tũngĩrĩ tũtano. Na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? We wĩna mĩaka igana? Ndĩ na mĩaka ndĩndĩkangĩte ndĩ na 48. Ndigĩtie ĩrĩ heo cia ũkũrũ. Ayagora 70 kana 65. Thikũ ici nĩmekũnyihanyiihia rĩu marĩagwo na 5. Mĩaka 50 wĩna cia ũkũrũ. Yes. Rĩu ndĩrakĩona njĩtagwo Jose Bodo. Jose Bodo. Jose Bodo arĩ o kuo. Kuma kũrĩa Kandara. Kuma kũrĩa mwena wa Kandara. Nĩkuo kuo twathire tũkĩmũcombora kũu. Na aigaga gacohiri karambũtindĩkĩte mũno. Nĩ cama yagĩire mũno. Nyamũ ĩyo kĩrĩa ĩkĩte. Ndimĩnjarĩta atĩa. Tondũ ona ũgĩũkĩra rũcinĩ onokorwo nĩrakũrũndire hwaĩ na wĩna cĩnji ũrokaga o kũrĩ o. No nĩwakorwo na cĩnji na wakorwo ũtarĩ ona kaba ũthiĩ
wĩre mwendia kaba ũthiĩ na theci ũmwĩre ndagũthũka kĩbarũa kaba ũnjĩkĩre karoko rĩrĩa tũrĩ kũndũ ũrathiĩ theci nĩ sambo atĩ nĩ kũmũheria ũramũhendia nayo no ũcitukĩre ndagĩka naite ũcoke rĩngĩ ũmwĩre mũtinda rĩ gũikara na theci ĩno ĩkĩra mũtũkũ ĩyo nĩ wendia Ndĩrathiĩ. ĩyo nĩyathiĩ Waneka ũguo? rati rĩmwe Theci ciaku ititũraga? ciĩra mwendi wa kĩrabu nginya TV rĩu tiga theci nginya TV television twara kuo ngamwĩra nengere 500 nginya Nairobi njoke kanengere 500 ngathiĩ nganina mĩeri 2 gũcoka gũka nĩendirie Rĩu kuma woka Smeki ndũkundĩte? ona ũragĩkunda kũ na kũu wakĩmenya ndumaga ngĩti kũu ndũngiuma ngĩti nĩ ũranyua thigara thigara ndĩranyuaga no ndirarĩ bani mũno wacio tondũ ona ciaga ndĩngĩ ndĩ mũciĩ korwo ndĩraumĩra kambĩ ndĩratindanagĩra no rĩrĩa ndiumĩra kambĩ nyambe hũre 2 kĩrũmanĩrĩrio nĩ mũng'aro No kĩndũ gĩa kũnyua kĩndũ ũkũmeria kĩu nĩkĩo biũ kĩndũ ngũmeria nĩkĩo mũno kũmeria kũhũra buraci gwĩtagwo atĩ kũhũra buraci rĩu we ũnyuaga mũthemba ũrĩkũ niĩ nyuaga makari mũthemba ta mũnyangatĩ twĩtaga mũnyangatĩ mũnyangatĩ nĩ ũrĩkũ kĩndũ ta Ferrari kadaya nĩ gũthiĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanyamũ gakĩnyua ga Triple Ace no ka Triple Ace ĩ goro tondũ ĩkinyagia kĩ gacuba kaigana merĩ metano ona kama nyuĩte mĩnyangatĩ tondũ ĩkinyagia kĩ mĩnyangatĩ mĩnyangatĩ no igua ũmwe nĩ 1 vote ĩrĩ nĩ 2 na ĩra ngirathi 4 rĩu rona no kĩmĩnina wĩ thĩ rĩu kĩmĩnina no kũina mbũri na ng'ombe na nginya nyau ndũrĩ ũguo we ũtũrĩte nĩ mĩnyangatĩ no wagĩthiĩ na gũkũ ithaka-inĩ na gũkũ makware-inĩ na gũkũ rĩngĩ nĩ wathiĩ Ruiru Juja Farm rĩu kũu rwambe arĩ Chang'aa kũu kwĩ nginya ya mbaũ nĩ ithimagwo ya kũigana we ũnyuĩte kahinda kaigana atĩa nĩ nyuĩte tũmĩaka tũingaingĩ no nyuaga ngĩtigaga nganyua rĩngĩ mĩaka 2 ngatiga ũmwe ona nĩ ndĩrathiga mĩaka nginya 3 ũkahonoka ngahonoka kana ona ngakorwo ndirĩ mũhonoku no ndiramĩenda rĩu hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa twana rĩu twarĩ tũnini ngarora ngona ndiagĩrĩirwo gũthiĩ kũnyua ngirathi harĩa na mwana ũyũ nĩ arenda Pampers na nĩ arenda gũkĩrĩa tũnenda ndũĩ Pampers na rĩu ndĩratũgeithia we nduke-inĩ nyambire gũcemania na Jose Mundo amba ũtũgeithie tũcoke tũtwarithagie marĩa waku Jose Mundo wa kũrĩa Kĩranga araringithia aiga njĩra atĩa ta ndĩranjibire njokererai Jose Mundo nĩ aretana na mũgambo aroria atĩrĩ nũngĩ menya twana twake tũtwarirwo kũ nĩ ekũmũhe kĩndũ nĩguo amũcokerie ngatho na nĩguo mamenye Jose nĩendete twana twake njokererai twana twakwa onokorwo mami wanyu nĩamũhĩngĩcire nĩngũmwa mũkĩra na ndĩmũcokie cukuru njokererai tondũ no niĩ baba wanyu ririka rĩrĩa twarĩ na inyuĩ Ngong'u bũrũri wogeni na niĩ ndiamũtiganĩirie tũgĩthiĩ kũrĩa Ruiru na tũgĩcoka Mũrang'a no twathiĩ maĩ mahiũ twana twakwa mwandirika njokererai twana twakwa onokorwo mami wanyu nĩamũhĩngĩcire nĩngũmwa mũkĩra na ndĩmũcokie cukuru njokererai tondũ no niĩ baba wanyu no ũigue mũthuri anyuĩte mũnyangatĩ harĩa Thomeri kaigua kĩũria nyina wa Sharoni nĩ ũnjũĩ
na hĩndĩ ĩyo Eh. ndarĩ nginya gacukari akuĩte kana kamutu Ona kĩ. ona kĩ Ũguo nĩ ũrĩ kĩheo gĩa kũina. nĩkĩo ndĩtaga mũini mwerũ nguo nĩcio ngũ Jibia ambao tugeithia nĩgetha tũgũcoka gacũrũ gaka karega gũkuire ro nawe ambao tũgeithia kwĩra ndeto tamba mũrapĩre hanini aigue. Conquer the Babylon Star Wallant to jump people and I graduate come again my selector. I'm a Jose Mondo, the son of the late poor millionaire, somebody who was killed the Delal. I heard the scene where there'll be whatever do. Nakumbuka ya kwamba wasichana ushagua za kashtauta au kuna dedicate of a dance. Kama umekonda unafaa kwenye. Tunataka mtu amefuta madhudha manyunjure yani. Pande inasema 2,500, pande hii 2,200. Pande kuna stima na maji, pande kuna hata choo. Tebutu pande bia gapi? 2,500. Na pande ingine? Pande hii 2,200. Pande kuna stima na maji, pande hakuna hata choo. Kabisa. Yo man. Niĩ na ndirangĩgiĩka nĩ mĩako nĩkĩ. Wati ũkorwo wĩ gũkũ. Njagĩrĩirwo gũkorwo na andũ. Geithie roreri. Waroragio ararĩ kũ? Nĩgetha tũkare na Jose Mondo. We. Nĩtũrenda kũmũgeithia mũno athikĩrĩria aitũ gũkũ twĩna Jose Mondo. The son of the late poor millionaire. Tunake kuma gũkũ mwena wa Stanley Haven nĩkuo tũcemanĩtie. Tabarĩra-inĩ ya Ngũgũ wa Karanja. Ngwenda kũmũgeithia mũno ndĩmwĩrĩre nĩngoretwo ndĩmũmicĩtie ona nĩ mũno makĩria. Ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno cia andũ a kũrĩa Promito Limited kũrĩa nĩ gwakĩra twakagĩra andũ. Tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70% na tũgũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa mwako waku. Tũkwehereria ũhoro wĩgiĩ wa pressure ya gũtinda ũkĩgiana na mabundi, thimiti, kagoto na maũndũ macio mangĩ. Ũtũtigĩre mwako ũcio ithuĩ tũgiane naguo tũkũ-deliver project yaku. Nĩngwenda kũrehera ngeithi nyingĩ mũno mwena Jose Mondo cia customers aitũ kuma kũrĩa kwa Promito. Aingĩ manjĩrĩte ngũgeithie mũno. Nĩ amwe nĩ meroragĩra Baratha, nĩ meroragĩra Karitũ na nĩ meroragĩra kũu kũngĩ guothe, na amwe nĩ manjĩria ngũgeithie mũno ningĩ merigĩte kuona tabarĩra ĩrĩa tũrekire ya kũrĩa ya Baratha na manjĩra njoke ngũgeithie mũno. Nderirwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Kang'ethe kuma mwena wa Ireland mena mũtumia wake nĩ customers aitũ. Mũtumia wake etagwo Dorcas, anjĩrie ngũgeithie mũno makĩria. Nderirwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Jimmy, nake mena mũtumia wake nĩ mũthũngũ. Ndaiguaga ũrĩa tugaga ha. Ndaiguaga ũrĩa tugaga. Wenda kũikia mũthũngũ? No nyende kũhikia mũthũngũ. Gĩtũmi kĩnene gĩkoragwo gĩkĩrĩkũ? Nyonaga ihũa hau tondũ rĩu no mea mũthũngũ nĩ ihũa. No kĩndũ kĩrĩa kĩngĩndiga nĩ gĩthũngũ tondũ niĩ ndathomete ona ngĩragwo do not continue the education maragia kĩao na maniũrũ. Rĩu nyendaga gĩthũngũ kĩrario kahora. Ta rĩu kĩmwĩra nĩ ũrenda cai ya gũkwĩra atĩa we? Mũgũtũbangĩria maitũ. Ũngĩmwĩra ũhoro wa food? Ũngĩmwĩra we food? Ũngĩmwĩra Prince, I want to have fun. Me with one cup. Yũkĩra kũmwĩra ndũrĩ na mbeca. Sĩra mũkũhotana kweri? Tũhotane tondũ gũthiĩ tũmenyeranĩre. No nginya nyende mũtafsiri. Ũguo ndĩmũhikie na njethe mũtafsiri. Nĩgetha njĩra kaũndũ ndaga gũkaigua ngagĩa na mũtafsiri. Rĩu no igua no ndĩmũhikirie nyandĩke mũndũ wa wĩra. Koguo no hathara. Ngĩwe gĩthomo gĩa kũhingĩcia kũ? Rĩu mwandĩke ta kahari agũteithie gũtafsiri. Nĩ ũrorio gĩthomo gĩa kũhĩngĩcire atĩ ona njĩra Gagatomba gekire atĩa? Rĩu wekire atĩrĩrĩ. Gĩthomo atĩ ũngethire cia jibi gĩthomo tũrarĩkia. Nĩ kĩhĩngĩcaga mũndũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru
na thũire ta kĩndũ gĩtagwo ũmaraya. Nĩigua nginya rwĩmbo ndaugire ndikahora ũmaraya atĩ nĩguo ndigĩre switi mũkingo ona ingĩaga kũmũtigĩra twana nĩngatũtiga moko-inĩ maku mami. Baba witũ arĩ mwarimũ. My father was a teacher. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwarimũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaremereirwo ũguo mathĩ akĩremererwo nĩ baba nake ombanĩte na gũkũ. Wamenyire naki we? Na gũkũ kaharĩro. Wamenyire naki? Ndakĩrĩ o mũnene. O no ũreyonera. Ũkona akĩũmbana. Ini atagĩũkaga baba ndamũmenyire ndĩ thiri. Kĩmenya nĩ kũmbana ũmbanĩte. Ndakĩiguaga mathĩ akiuga thoguo ndagĩũkaga no nĩokaga no oka niĩ nĩ kũũra ndoraga. Tondũ okaga mbara. Tiĩ ũrĩa ũkenagĩrĩra baba wanyu okaga mbara. Rĩu oka ndĩkandara ndoyaga magũrũ onokorwo nĩ gĩthata gĩkĩ ngathiĩ nginya Makũyũ gwa nyina. Rĩu ningĩ oka tondũ rũciũ ningĩ agoka Makũyũ ningĩ ngoya magũrũ ngacoka mũciĩ. Nona rĩu nĩ ihera. Rĩu handũ hau nĩ hathire ũguo agĩcoka agĩtwoya twĩna my brother wĩtagwo Mbũrũ agĩtũtwara kũndũ gwĩtagwo Ikamba-inĩ kũrĩa Kitui nĩkuo athomithagia. Atũtwara kũu Mbũrũ nĩ arĩkĩtie 8 gũgĩtuĩka acokere nĩgetha wage akorwo na mbia cia sekondari tũtiagĩthire nake. Reke ngwĩre twarumagio twaigagĩrĩrwo mahiga ũkomerio mahiga ũguo mbara. No rĩrĩa tuonire atĩ nĩ tuoheo tigiti na twathire tũtarĩ iratũ na twacokire tũtarĩ ciana cia mwarimũ mathĩna nyonete maingĩ ndigĩthiĩ kuona mũthuri mũritũ. Thiĩ abo tũgeithie. Thiĩte kuona mũthuri raihu. Promito mũrĩ o kuo. Ithuĩ tũrĩ o kuo na tũtirĩ na ũru na hanini no tũrakĩra andũ. Ngoretwo ndĩ busy mũno tondũ ndirarĩ kuo gũka kuonanga site kũrĩa tũrakĩra andũ. Ngoretwo ngĩthianga kũndũ kũrĩa Dandora ngathiĩ ngona gwĩ kũndũ tũraka kũu ũguo. Nyũmba cia apartments cia kũrĩkĩria andũ ngathiĩ na kũrĩa Kiambu Kahawa Sukari ngathiĩ kũrĩa Syokimau mũthĩ nĩ nyuma Thĩka gũthiĩ kuonanga project citũ kũrĩa irathiĩ na mbere na ũrĩa ihana. He ciumia ta igĩrĩ ira-affectirwo mũno nĩ mbura. Waririkana rĩrĩa mbura ĩrauraga mũno kũndũ kũingĩ gũtiraingĩrĩkaga. Rĩu nĩ twahetwo nĩ project managers aitũ notice twambe tũ hold kidogo tondũ gũtiraingĩrĩkaga mabundi matingĩhota kũingĩra na ũguo. No rĩu no tũrathiĩ rĩu nĩ tũthiĩte tũresume ũhoro-inĩ wa project icio na gũthiĩ na mbere na gwakĩra andũ. No nyende gũcokeria customers aitũ ngatho na ingĩ nao nĩ makoretwo makĩhũra thimũ mũno kũrĩa kwa Promito na maka express interest yao. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũngenetie mũno nĩ ndigwetaga andũ haha maita maingĩ no ingĩona mũndũ wathiĩ extreme weka kaũndũ atuĩka extreme. Mũthuri ũmwe na nĩ ndĩmũĩ tondũ aumĩte gwitũ no nĩ agĩthire. Ndagweta na Hashon nĩ akũmenya nĩwe tondũ nĩ aroragĩra tabarĩra mũno. Ngwĩra ndanona andũ very disciplined no ũhoro wĩgiĩ wa gũsave. Harĩa arahingũrĩire account yake kĩndũ around 3 months ago akoretwo agĩsave every day 20,000 20,000 per day every day. Aranja no nginyagia twake before December. Nĩ arenda a 3 bedroom iria kaharia monagia gũkũ ma 3 bedroom nĩ arenda 3 bedroom ĩmwe njega nĩgwĩte nĩ akũgĩa. Ndiĩ ndona andũ nĩ nduĩkaga encouraged mũno nĩ kuona andũ tondũ ngwĩraga mwaka ũrĩ mwere we nĩ ũrakire nĩ ũrona ũguo rĩ na nĩ njui soon and very soon nĩ tũrĩthiĩ kũhingũra nyũmba ya mũkũrũ rĩ gũcokanĩrĩria mbeca icio ti ũhũthũ ũkorwo atĩ nĩ wacokanĩrĩria oro rĩmwe. Ũguo nĩ cikũbatara rĩmwe mũndũ ka discipline ka mũthemba ũtakona mbeca rĩmwe kĩmanjika gũcokanĩrĩria ka discipline kau. Let me tell you kuona mũndũ acokanĩrĩirie ũguo that discipline agatuĩka nĩ acokanĩrĩria. Ndakwĩra mũtumia ũrĩa nake wanjĩraga atĩ we acharĩnjirwo nĩ mwanake wa nduthi atĩ mwanake wa nduthi nĩ ahotaga kũiga ciringi 2,200 rĩu ũyũ aigĩte 2020 ndarorire account yake ndona mũndũ nĩ gũkinyia arakinyia 30% ya mbeca iria arambĩrĩria rĩu gwetha cia nyũmba ya 3 to 4 bedroom na nĩ tũkũmwakĩra.
That means ogwo areka ri nduti handu aronire mbeca oro rimwe no ogwo areka turitekete ogwo gakorwo ni twambiririe riria nyumba ciari raithi ni tungiekete ogwo na tukorwo turikitie agire project ni ingi agire hi project ni yake ya gukomborithia kana muci ungi tondu mundu ni akigia micii mingi agithiete muno makiria na ogwo niguo tukoretwo tukigeria kwenda guteithiriria andu kuria kwa Promito ati gakorwo ni uhingure construction account yaku wambiririe gu save pore pore kana ni apartment urenda kana ni nyumba yaku ya guikara kana kuiriga urenda kuiriga andu aingi aria twakagira kuria na ni njiguaga nginyagia ukimera ogwo ha ni macokagira andu aingi kuria gutire mundu okire na mbeca hamwe atwokire na 30% ci hamwe aingi ao mambiririe gu save bit by bit eventually agicoka guka kuruthiriria kiona mbeca ni njiganirie nyingi muno makiria hari kaundu kamwe tukoretwo andu aingi magitugathiriria ni undu wako muno makiria especially gaka ndiragweta ni undu wa andu aria maikaraga na kuria nja tondu kwiri mwandu matuikaga stack makarigwo riu na kuria koragwo ri ni undu itumi tiganite ri eritwa riria huthagira na kuria na guku mucii ri maratathi-ini make namo marathoma ritwa ringi to aretwo Jose Mondo marito maku makibandini mariko Joshua Njoroge Mungai kuo Jose Mondo ni agwithondekera Jose Mondo ni ritwa riakwa ria comedy muini mweru niki muini mweru ni kuringana ati ni nyambiriirie kuina nyimbo icio koguo ndi muini mweru to ni hindi ndiragiambiriirie kuina right okay no akigwa uguo Jose Mondo na Josephat undu umwe andu aingi makoretwo magitugathiriria muno makiria tondu mathiaga rimwe kuria mabengi na magathi institution-ini ingi monaga especially andu aria makoragwo kuria diaspora mamonaga ta high risk matiendaga kumathikiriria tondu kuria ri etagwo Alex Smith no guku na guku mucii ri ni Joseph Mugai Njoroge kare kajuira na riu ri ni arenda maratathi make indo ciake guku ri ni icio cia Kanyuira Michael Kanyuira no riu na kuria ri Smith riu bengi iramwitia maratathi ringi ni arenda statement ciake cia bengi na maundu macio ni undu wa kwenda kumwakira no riu yaruthiriria kuria kamwe to statement irathoma Alex Smith no guku ri aretwo Kanyuira riu akarigwo bengi kauga riu ndu tukwendaga Kanyuira kamera kuria Kanyuira ndoikaine na makaga ithuĩ tukoretwo tukigathĩrĩrio muno tondu ni tugeragia kuhumbira hau muno tondu ithuĩ tutikwenda kumenya kana kuria witagwo Alex Smith na guku turakira Michael Kanyuira kira twina bata muno akorwo ni Michael Kanyuira urenda tuhuthire nire tukuhuthira guku no ni turamenya mbeca ciake arihagirwo ni Alex Smith no urihaga mwena uyu and that's it inyu bata mundu ni aturihe ni njiguite tukigathĩrĩrio muno ni kundu kuingi ni undu wa gitumi kiu andu aingi marenda kumenya mundu tai na migarurire tondu ndienda mutindanira maratathi tiga gukinyira na hau tiga gutindo gikinyira njita tondu andu ingi muno tungikinyirwo ri tiga gukinyira tutiri andu ega ona toyu ungikinyirwa anga wi mundu mwega ndore butheru ukauga atiriri ithuĩ tukorwo tuhingũrĩte mĩrango itũ we ũrĩa ũkwenda tũndire nawe nĩguo tũgwĩka atĩa wenda tũndire na Alex Smith ni Alex Smith wenda tũndire nawe ta Michael Kanyuira o ũrĩa ũrĩtwĩra wenda gũkũ ũkorwo nĩ Michael Kanyuira no arĩhagĩrwo nĩ Alex Smith akarĩhĩra Michael Kanyuira well and good mĩrango ĩyo nĩtũkorwo tũtikwenda gũkũritũhĩria ũhoro tondũ at the end of the day the objective is one gwaka na wĩna ability ya kũrĩha na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩatũmaga tuge tũgĩtie ati audited accounts ciaku ri tondu riu ri tari for instance ri we akoragwo thiini wa content creation we thiini wa online guku kuri andu aingi muno mathondeka mbeca nyingi muno na maundu mengi ma online kuri mundu akoragwo ari taxi driver ni marathondeka mbeca as a taxi driver ni oi wega o muthenya we ni araragia ngiri ciake 5 ngiri 10 kana mbeca iria thukumaga everyday no wambiriria kumwitia audited accounts ri tio kao chaitu andu aingi tutiria kuiga uguo no we ni oi ungimwira ngiri 5 ethage ngiri 5 ambiririe kuiga ngiri 5 twanji mwaka wake ndangiaga riu ta mwanake ucio wa nduthi ndakwiraga ungiambiriria kumwira mbeca no we niyo ndangiaga ngiri cigana riu ari na mucii kana muthuri ucio ndirakwira atiriri ni ahota kuiga 10 kana 2020 no ringi ungimwitia audited accounts cia miaka 3 na kindangiaga no you see that consistency ya ukorwo kiigo uguo ni yakwira uyu ni mundu ina ability ya gukuriha miaka 7 to na ithuĩ ni turuthagiriria muno aikorwo mundu ni akoretwo akiiga mbeca icio
arumaniririe that means no ahota kurikiriria na kuria wega muno wa keri kuria andu na kuria na no wega ukigukugwetera uguo tari uguo ri andu amwe riria mahikirio ni athungu na kuria ri niwe nda kaundu gake na guku mucii andu aitu matithia makarenga miri ati kuria no arendiga maundu make na guku mucii na ndarenda maundu macio matire makimenyeka ni uria maikaraga nake mude banga ndu wa tuko boru ndikwendaga kugo ndu wa tuko boru utuko boru etagwo atera githungu etagwo the bad nice kiaria mburi giukaga ni ndu kwenda kumurituhiria horo muno tondu ni arenda kwibanga na guku mucii ni ndu utuko ucio muru riu tukahuthia kauga ati wambiririe kumwitia back statement na kiri no atuma involve partner wake no atuma involve andu atekwendaga ko involve no atumeke maundu macio mangi na wende kwendaga gukinya kundu kuriku ekwendaga gwika kaundu gaka smoothly riu ni undu wa andu aria makoro makiuria no nginjakira na kuria ni kambuni iriku nginjakira na kuria ingihota gutrust wega comfortable na we nduratuika involved na we in construction ni ndigirirwo ati no kuri handiri hagari no tufesa ndikagia mwako wako ugithiaga ni kuri andu tacio ri tuhingurite Promito mirango itu ni undu wa andu a muthemba ucio na no gutuhurira thimu na of course ni njui andu ingi ni makoretwo makiona miako ire turaka ni monete kundu kuingi muno kahari ni amonagia haha aria angi ni mafuataga Facebook page citu aria angi ni mafuataga TikTok citu na ni monaga miako ire turaka we no gutuhurira thimu 0729 506 506 0729 506 506 miaka yo ukoragwo kionio hau ni kahari as an example ya ma project iria nyingi turathi na mbere na kwandatiki we utuhurire thimu utwire ni mwako uriku ukwenda tuguteithiriria akorwo nducorete ni tugugucorera akorwo ndwikite approvals ni tugwikithiria approvals we withe 30% ni ithu tukuhe 70% we wina ciothe twakena ciaku tukurihio project management fee gucora ni murihagia mundu tukurihagia kanyamu kanini muno very compared na kiria kiragio na guku market-ini tondu tugeragia kumenya customers aitu iria itagwo just the architect's fee peke yake the architect's fee shiringi 80 to 100,000 cia residential shiringi 250 cia commercial ungithie commercial uthio ucemanie na architect uingire a professional architects firm uthio mwire ni urenda gucorera nyumba Nairobi ya commercial ya gucora ti less than $1 million less than $1 million kundu professional tina guku na thutha kure kiria kundu professional ni ukona less than $1 million na ni tugucora ithu turagucora na 80 to 100,000 na 250,000 tugucorere na tucoka tuthie kumania na hau na tu sign contract nawe ni tugwikithiria approval twike maundu macio mangi na tuko implement le project area kwenda uheo personalized service gwiraga mundu uria wa bata muno wagirio ni kugia gwitu make sure wagia gwitu ni mundu witagwo account manager ni tawe wina maundu maku mothe niwe representative waku uria ithui twina guku thutha tutaramenya niwe ukoragwo na information umuhingo ona wa uro thimu sometimes we uhingo uthia kuri project manager ona nie ona rimwe riria ndahurira njiraga mundu reke twabe twarie na account manager na project manager menyeri information ni uri hana to mena information nyingi nio mathiaga site nio ma designate nio moira implement nio me stage iriku na maundu macio mangi mothe na njoke still ngurehere ngeithi cia mundu mutumia gwitwo Rahab Rahab tumwakagira kure mwena wa Juja na ari guku bururi-ini wa Kenya ni arahurire thimu kungeithia na ari guku kurehere ngeithi cia Kenya nyingi muno of course ni ngitumitwo ni andu angi muno na muthuri ure wa kuria gugwitwo ndarigano ni itura riria riao etagwo Patrick Kanyi nake ni aranjirie ngugeithie muno of course ni ngwenda kurehe macakaya ndumiriri ya macakaya kuri mutumia umwe murata witu muno na turari nake kure mwana wa UK ni arakwiriirwo ni muthuri wake witagwo Vanessa Beatrice Njeri Vanessa maikaraga kure mwana wa Coventry ni amwe aria mandugire na njira nene muno na ni akwiriirwo ni muthuri wake witagwo George na mathiko ni ndiramenyithirio ni magakorwo kuma mweri 14 June nirio mathiko magakorwo kure mwana wa UK Coventry tugithie na iroto na ni ngwenda of course ni njui ni maguhutithitio ni uhoro ucio ni njui andu megwitwo mutumia gwitwo Reverend Jane wa Muita mena uhoro ucio muno akina Anita mena uhoro ucio muno akina Maria mena uhoro ucio muno akina Maureen Jerry mena uhoro ucio muno akina Kiarie kwina andu aingi muno makuite uhoro ucio muno na macakaya maitu kuri muthuri ucio George ahuruke kwega
nĩ mũndũ ũrerutanĩirie mũno, mũndũ ũrendetwo nĩ andũ mũno, kũra macakaya marokwo nĩ andũ aingĩ mũno, ndĩrabuata online ngona nginyagia andũ arĩa maroka rinki-inĩ ũhoro-inĩ wa mahoya maroka marĩ andũ aingĩ mũno, na tondũ andũ acio rĩu nĩ mathiĩte matuĩkĩte family citũ, Mũrĩo family, Promito family, tũgathiĩ tũnyitanĩte ũguo tũkwenda kũrehe macakaya maitũ. Vanessa, please be strong, keep the faith, ona rĩu kũhana ũguo na ciana ciake, na Ngai no agũkĩmonekanĩra. Ngai nĩekũrũgama hamwe nao. Jose Mudu we ũregete gwaka rĩkĩ? Ndĩrathire kanyũmba ka Jose Mudu ndĩrore kũ gwaka ragwa. Ũregete gwaka rĩkĩ? No mathĩna mwanya mwanya. Ta marĩkũ? Mathĩna maingĩ bũrũri ũyũ wa ũgeni. Makome maingĩ tondũ tũrĩ agendi ona hĩtũki. Na ningĩ ona tũkĩhĩtũkaga nĩ hetha handũ hegega tondũ korwo nĩ ũrathiĩ na ũrugarĩ ũngĩonia kiugũ kĩa mbũri anga nĩ gĩthaka gũkĩra kanyũmba kau. Karaikaraga. Tera njibi gatomba getagwo atĩa gĩthũngũ? Ndomba ĩtagwo Dilosofia Sapana Menemene Gasta. Warutire ndeto icio kũ? Ĩyo nĩyo botanical name. Atĩ gĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Dilosofia Sapana Menemene Gasta. Hera thĩra iheo njingĩ bora twathire tũkĩora Jose Mudu rĩ. Tũkĩora Jose Mudu nĩ mũndũ indo akĩrĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ na akĩora no arakĩndaga talent ũguo. Tũkĩona tũkĩmũrehe kũrĩa Smek. Nĩekĩte wega, nĩ wanjĩrire. Wanjĩrire ũhoro ũcio. Tũgĩtigana nĩ ngũthiĩ. Rĩu rĩa gĩũkire arĩ gũkũ. Atĩ nyũmba nĩkĩ yeka? Rĩu kanyũmba kau ĩ. Kana nĩko gatũmĩra mũtumia athiĩ. Kanyũmba kau ona ndagĩte kangĩ no karĩ ka ndoro. Rĩu twathiĩ twaikara na kũu ũguo maĩ mahiũ. Ndikana nĩ mbura yaurire mũno, ngĩkora nĩ kamomoku. Nĩ gwitũ nĩ kwa mũthũa. Rĩu mũthũa ũkĩrĩa na tondũ gatiraikaraguo rĩ, amũkũrũ hau ũguo ecũrũ rĩ. Rĩu anga ndahũra mũthũa. Ngĩkora rĩu nĩ kairamire nĩ kamomokire tondũ kũndũ kũmwe nĩ gake. Karĩ karumu cigana? Karĩ karumu igĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakamomorire. Na ciana 4. Ndakamomorire rĩ. Ndio ndiagĩte ciana 4. Ciana 2 ndijarire na kũu taũni, ndio ndarĩ na ciana 2. Erĩ ndijarire na kũu nyũmba cia gũkombora. No rĩu erĩ nĩo ndaciarĩire gũkũ gĩcagi. Although ona thĩikaru mũno gĩcagi. Tondũ na gũthoma tiga no Sharon wakwa ũthomeire natharĩ gũkũ. Kũu kũngĩ mathomeire na kũu. Sharon nĩwe wĩ thutha kana nĩwe wĩ mbere? Okay. Sharon nĩ arĩkĩtie form 4, Ngũrũria nĩ arĩkĩtie form 4. Rĩu nĩ ũthomithagia ciana ciaku? Rĩu Linet Njoki ũrĩa nduĩte my sister, ũcio nĩwe form 3 handũ hetagwo Karega na Rũgongo. Anĩrĩ ndakĩrĩ standard 5 nĩwe last born. Nĩ ũthomithagia ciana ciaku? Ciana ciakwa raikĩrĩ ndiagaga ũguo kwĩgiginyania. Nyina ona ciringi cigana na nĩ no tũcommunicate ũguo kĩnjaro. No waragia nake kĩnjaro? Ona nĩ anyendete mũno. Although akĩũrangia aigua ndirĩ ndĩratiga kanyua njĩrĩ. Kaigua hinya no na he hĩndĩ aranjĩrĩte aca nĩ niĩ nĩndĩrenda gũka. No kanyamũ kau ĩrĩ hanini. Njũri wambĩrĩirie kũnyua njohi atĩa nĩgetha wĩkore thĩinĩ wa gĩterenge kĩa ũnyui wa njohi? Ndakũrire no ara. Ũũ ndarĩ ho. Arata mekire ũguo ndarĩ ndio ndendagĩria. Before that Jimmy, Jose nĩ mũndũ nĩ andũ arĩa mahonokete kanitha-inĩ. Hena mũndũ aranyandĩkĩire message akanjĩra arĩ mwarimũ wa Sunday school. Haiya. Nĩ mwarimũ wa Sunday school. Arĩ andũ arĩa ahonoku mahũraga ndaramba gĩcagi gĩkambũka. Nĩ mũndũ grounded, nĩ andũ arĩa mahonokete makorwo me serious mahonokete. Rĩu mbugi yaterire mbũri hata tũtarire horoki wathingithĩire kũ? Rĩu ona ndoka ndarĩ mwarimũ wa Sunday school kangĩtuĩka mũyuthi. Ndatuĩka mũyuthi ngĩcoka ngĩthiĩ taũni. Hĩndĩ ona ndiahikanĩtie. Ngĩũka ndĩ taũni rĩ, nĩ kwagĩire na ihinda niĩ thĩinĩ wa andũ kĩwanja twarĩ andũ 36 kĩwanja kĩrĩa twarĩ. Niĩ ndendagĩria arĩa mũrĩ fresh milk, acio angĩ mendagia nguo kũrĩ marĩ Acucaina,
kuria atumia maigĩte tũkioski, atumia marĩ atatũ tu. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩrwo nĩ Jesse atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndathiaga kanitha harĩa Mang'u, nĩwamenya harĩa Mang'u, harĩa hetagwo Mang'u. Mang'u. Hau ngoroba-inĩ. Ndathiaga kanitha. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ngĩrwo nĩ Nyanake, we Sunday ĩmwe nĩtũrĩgũtwara harĩa tũthiaga. Ngĩkĩmera ona nĩ ĩno yũkĩte. Tũgĩthiĩ o Rũirũ. Tũgĩthiĩ kĩrabu gĩtagwo Steve Bar. O haha ũguo wakĩra flyover. Steve Bar ĩ haha ũguo. Ngĩingĩra magĩthima nyama. Nyama kamũira ĩkũhĩa rĩu ndigũgĩthiĩ harĩa gacĩndi-inĩ ta harĩa ũguo. Nyama rĩu ĩkĩhĩa rĩ, ngĩona nĩmetia kĩrĩti kĩa njohi makĩambia kũnyua, niĩ ndianyuaga. We wanyuaga kĩ? Niĩ ndanyua soda. Aha. Ngĩnyua ya mbere, rĩu nĩ gĩcoda kĩrĩa gĩkĩigana kĩa half liter. Ngĩnyua ya kerĩ, ngĩigua bala, ĩyo ndanaihũra maĩ, gũthiĩ tũrarĩa nyama. Ngĩmũria gacoi karĩa getagwo Fordikari. Kawa kanjuĩte mbere? No ũkona. Twandĩkĩtwo Fordikari. Gũkehoa ĩni gakĩrĩ gũkũ. Ndikĩreherwo. Ona ndũkũrĩha nĩ ithuĩ tũrarĩha. Ka? Metha igũrũ akĩhingũrwo na soda ĩngĩ. No reke ngwĩre gũkanyua nuthu. Nĩndakanyua kahora na soda. Ndonire ndaruta iratũ, ngĩtigwo na thogithi, ngĩigĩra iratũ magũrũ metha igũrũ rĩu. Ngĩikara gĩcũrũkũ. Kaya gũtire cũrũkũ? Rĩu ndagĩtuĩka cũrũkũ rĩu nginya iratũ rĩu ndĩ gwakwa. Rĩu gũkanina. Ndĩraguona nyama one man guitar nake ndakĩrĩ harĩ. Reke rwĩmbo rũhĩe. Na no niĩ ndĩkĩrĩ wa rwĩmbo. Rĩu nĩ gũthũngũtha. Nĩnyambirie rĩu kũnyua nginya mĩcuba rĩu gwacora rĩu nĩ ndarĩo rĩu. Gũtirĩ gũcagũra mĩcuba prisoner. We nyama tũkĩrĩa. No reke ngwĩre ngĩkinya Nairobi, tondũ ona twathire mũndũ njĩra yake. Nĩ twarĩo rĩu. Niĩ ndagũrũka rĩ ndauma. Ona ndambathie na taxi, ndĩkĩrĩ na mbia. O taũni. Ndathire ngĩinaga taũni center. Nĩũraigua mũndũ akĩrĩa rwĩmbo town center ta mũgũrũki. Ngĩgakinya harĩa ndũgerĩru, nĩgetha nginye kĩwanja. Ngoma iria ndarĩ nacio citang'ora. Ũkĩambĩrĩria kũnyua hau ũguo? Rĩu kumanagia na hau. O hwaĩ-inĩ no nginya ingĩagũthire cuba ithatũ. Cia kũhota wona toro. Na we nĩũiguire nĩ tũmaica twega? Ti maica mega ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ akĩambĩrĩrio na memega. Ameru hĩndĩ ĩyo ũkĩambĩrĩria wĩna mbia. Rĩu niĩ ona nĩndahĩtaga ngauga ndikanyua nginya cang'aa. Ndacokire gũkora ndĩ rũĩ rwa Theta ngĩruga cang'aa. We mwenyewe? Ĩni, ngĩcoka gũthiĩ kũruga cang'aa ũtukũ. Nĩũmĩrugĩte? Ĩni cang'aa. Haiya. Rũĩ rwa Theta. Mĩtũngi ta igana? Rũĩ rwa Theta rĩu twagũgĩkĩra rĩu ũgekĩra mũnyamũ ũyũ mũkambia gwakĩrĩria rĩu. Rĩu capacity quota rĩu gakorwo getatu. Inyuĩ mũraruga capacity quota. Capacity quota? Capacity quota nĩ ĩrĩa yumaga ya mbere. Mũtũngi ũkoragwo rĩu wĩ rũĩ. Koki nayo ĩgoka ĩkaingĩra mũtũngi-inĩ. Tondũ rĩu ĩingagĩra ĩkĩhehagio nĩ maĩ. Ndĩngĩruga handũ hatarĩ maĩ. Rĩu capacity quota nĩ gaka kaumaga ka mbere. Nĩ ta rita cigana? Ngirathi ĩmwe no mũnyue mũrĩ andũ 6. Ĩmwe? Nĩ ũrĩa kahĩte? Ĩni. Capacity quota kahĩte. Ngirathi ĩmwe no mũnyue mũrĩ au. Na mũrĩo? Na mũrĩo piũ. Ngirathi ĩmwe. Rĩu nĩ kũmĩruga. Nĩkĩo wona andũ arĩa marugaga cang'aa nĩ maimbaga makari. Arĩa matindaga rũĩ makĩruga cang'aa. Na gwa cang'aa gũtirĩ gwaga nyama. Ngũkũ, matumbĩ, na indo ta icio. Ciumaga kũ? We ũkĩnyotire waiya gĩcogo na hau wathiĩ watwara kuo we ũnjoi. Cikoragwo ci cia ũici? Ini. Cang'aa gũtiagaga kĩndũ ta nyama.
kwata nyama muno na matumbĩ rĩu ũthire wahiũkĩra gĩcogoo kĩene kana gĩa kwanyu woka nakĩo njohi we nĩ kũnyamarĩtie niĩ njohi ũrĩa nyonetie hatakĩrĩ handũ thiaga ngarũgama ta rĩu maĩ mahiũ ndĩraikarire mĩaka 5 ndaumire ũguo itarĩ onakĩ nĩkĩ ũrekaga kuo maĩ mahiũ ndĩraruta wĩra wa Kware na nĩ mũronaga mbeca biũ kũrũnda na mũronaga mbeca rũndi-inĩ kũhokera marori nĩ ũrona mbeca biũ ũkĩragĩrwo thũkũma ngiri no thũkũma mĩthemba nini mũthenya ũmwe ngiri but that's a lot of money no rĩu nako gaka rĩu ngiri wathiĩ wanengere mũtumia ta 600 mana matikũrara we ndũngĩrarire na mbeca nyũmba ona ciarara cikũrara rĩngĩ 50 ya gũkaruta roko ũrĩa mĩkinye nĩgetha rũciũ kĩroko gĩikũrũka wĩra wambe gũthenga rĩu ũthiĩ kũrĩa university na he hĩndĩ wendete kũragwo nĩ atĩa gwathiĩte hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Ewaso Kidong kũrĩa Kidong nĩ Ewaso Kidong nĩ njĩra ĩno ya yumĩte Suswa kagera Gwathũ ĩkambatĩra ĩyo wathiĩte atĩa wathiĩte atĩa rĩu nĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ niĩ ndikĩrĩ o mũrĩu na no ndĩraruta wĩra wa kũmbangaica rĩu ndĩ mũrĩu rĩ he kĩrabu ndatwaraga macuba marĩa ma-waste rĩu takataka ngathiĩ gũita kĩara-inĩ na harĩa nderĩtwo nĩ mũthĩ ũcio njitage rĩ nĩ handũ harĩ kĩoro gĩkahũthũka rĩu nake mũrũwe rĩ nĩ mahĩtanĩtie tondũ mũrũwe ruaga igũ ũguo rĩu nĩ mahĩtanĩ rĩu niĩ nĩ hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 2 ndĩmakuĩte na ngũnia ngĩthiĩ ngĩhororera ho ndakwa ngĩrĩkia kũhororera ũguo ma ndaiguire njũgũma ĩno thakame ĩkĩminjũka igũrũ nĩ mũrũwe rĩu wa ngũga nora ehitha rĩu rĩrĩa ndaingĩrire kĩrabu gĩake ona mũirĩtu wa wĩra nĩwe wandwarire thibitarĩ gĩthiĩ ngĩamba ngĩtumwo ndiginya na ngĩkoma haha rĩu na wĩna njuĩrĩ thaka mũno ena njuĩrĩ ya kĩmira na njuĩrĩ ya kĩmira ya kĩmira ndĩakwa reke ngwĩre gwakĩa mũthee Kamonde anjĩraga ndĩhe ndĩmwĩra niĩ ngĩturirwo nĩ arebi ngĩhona rĩu ningĩ ndĩrĩ o kũu thoko mũkabi ũngĩ nake anga nĩtwahĩtania o mũthenya nake nĩaiga marakara mũthenya ũngĩ ndindĩkĩte urumbaru ningĩ ngĩigua njũgũma na arakũria kĩ tũrahĩtanĩtie ta ira na ndarĩ aranina marakara nĩ ũrĩa rĩrĩ ũthiaga gũkua mũrigo kawe ũtangĩyũririe weka ũtangĩyũririe we Maathai-inĩ gothe gũtemangwo nĩo niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ndĩ ika gĩkũyũ kĩu kĩngĩ onakorwo gĩkuo kĩna kũu Makware-inĩ niĩ ndĩ kambĩ na me matitigaga njũgũma banga rũthanju nyahunyu nĩ andũ acio nĩ andũ ithaka-inĩ na we ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo na niĩ ndirĩ kĩndũ wĩnakĩo rĩu njohi nĩ gũtindĩkĩte mũno Jimmy ũyũ nĩ ainaga na nĩ atungĩte rwĩmbo rwake tina rwĩmbo rwaku rĩrĩa ũtungĩte rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Kwambarario na rwĩnagwo kwambarario no nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ hana nyũrũrio nĩ mũiruwe Penina ndagũtigire agĩkwambararia ndwamũtigire ũkĩmũhe mwana kwambarario no nginya wambarario baba kwambarario no nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario tondũ wĩ Ngai na ndũhana ta mũndũ Paulo Sila maikio korokoro
matiagũtigire magĩkwambararia ndwamatigire ũkĩmahonokia kwambarario no nginya wambarario baba kwambarario nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario kwambarario no nginya wambarario tondũ wĩ Ngai na ndũana bokinyia hau Jimmy, you can imagine ucio nĩguo mũgambo wake nĩguo mũmero ũrĩa ũnyuaga mũnyita we athoma nginya mohoro ndi tathoma speech yaku tathomera Jimmy rekei hena mohoro moka haha kĩhinahi na nĩ matangatho oro manini tu mũramenyithio gĩkuũ gĩa itumbĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũ wa nyina na ngũkũ maremu itumbĩ aragũthirwo nĩ ngari ĩtagwo gĩciko aragwa roundabout-inĩ ya Karai maremu itumbĩ arateng'eririo thibitarĩ ĩtagwo Riko na arambia kũrigitwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Mwaki maremu itumbĩ nĩ aranyua ndawa ciĩtagwo fine salad na arakua kĩhinahi maremu itumbĩ macaka make me kũrĩa kanua mathiko me kũrĩa nda Ngai amũige wega kũrĩa kĩoro so mũndũ ũcio he is all rounded mwanake ũcio ũrĩa arabatara gũteithio macaka make weku anjĩrire ũrũaga na moko kĩ ndũa na moko magũrũ maikagia mahiga ũkĩenda kũmenya ũhoro ũcio ũthome thĩinĩ wa ibuku ya wĩrute gũthoma kĩongo kĩa mbere mũrango wa kerĩ ndica na thĩinĩ hakuhĩ kwa neighbor no wone style cia nyamũ one ũikarĩra mũting'oe ĩtarĩ mũting'oe ũragwo ngi nĩ Ngai kwĩnogora kwao nĩ kwĩhe mĩhago ĩni rĩu Jimmy, that is Jose Mondo rĩu Jose Mondo rĩu ndakĩrĩ kũrĩa kwa Smek ekũrĩa Smek rehabilitation nĩkuo araugire nyamũ no nginyagia mĩtige piũ no akĩrĩ na mũgambo mwega mũno ona kũina nyĩmbo ciake arakĩina wega mũno ndakĩna ũcio ũguo rwĩmbo rũu rwaku watungire rĩ ndatungire o gatene tondũ ciagĩte mĩaka ĩrĩ ndĩkuma ndaruta audio no nĩ ndakĩagire mbeca cia gwĩkĩra mbica o nĩ nginyagia nĩ rwĩku atĩ nĩ ũrekondete nĩ rekondete okay ũguo nĩ mbica ũtekĩrĩte nĩ mbica itekĩrĩte okay gacoĩ tigo karakĩmũtindĩkĩte mũro nĩ atĩa tũngĩmũteithia rĩu I think kĩndũ kĩmwe the gift ĩrĩa nene tũngĩamba kũmũhe nĩ kũu arĩ thaa ici ambe aikare kũu Smek nĩgetha meciria make na ngoro yake mambe mahone tũmũrĩre Smek ambe ikarange kũu ũguo mũgambo ũcoke ona ndararĩ mũtheru nĩ Faizo ũrutĩte wĩra ũyũ nĩ Faizo ũrutĩte wĩra ũyũ rĩu thaa ici ndaragĩthamba gwĩthamba ũrethamba maita maigana wĩ gĩcagi ngwĩciria nĩ merĩ wiki wĩ gĩcagi ndakorwo rĩu kwagĩa ndoro ngeuraura magũrũ ngakoma rĩu gũkũ gũkũ ti gũgĩthiĩ kũrĩa sawa-inĩ ngekonyora wega ngacoka ngehaka maguta metagwo nice and lovely ngothi ĩkaigua wega we ndora thikũ icio korwo wamuonire Jimmy rĩ those few days nĩacenjetie ni akorwo nĩacenjetie akĩhanaga atĩa nĩguo ndarigwo kiuga nĩacenjetie ndaikarĩte ũguo bogotha no ũkũrĩa Smek no ũkũ-inspire mũno ũkona mũndũ ũcio agĩkorwo nĩagĩrĩte onawe nĩũkwagĩra piũ hena andũ aingĩ hena ũndĩrerwo mokĩte me bogotha rĩo ta niĩ no nĩ ndĩrakĩona matharũkĩte gũtharũka kwanza niĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ ũguo ũragucĩrĩria mũcibi ũguo ũkiuma gũkũ ũcio mũcibi ndũkagomanagia nĩkĩ nĩ ũrĩa ũgũkorwo mwĩrĩ ũhana nĩ kwarama tondũ kũrĩa rĩu nĩ kũrĩa nĩ kũrĩa na gũcokereria mwĩrĩ na nĩo marakwĩra nĩo maranjĩra ũrethamba gwĩthamba hatarĩ ũguo kwĩhũra sawa ũkaigua kene na nice and lovely na ũkehaka nice and lovely yoranda
Nĩ Faiza mũrutĩire wĩra ũyũ? Ĩĩ Faiza nĩ arutĩte wĩra no kĩa tũgeithie ndagĩka ĩmwe tuge warake witũ we kwenda tũmwĩkĩre atĩa. Kahari mpange tafadhali. Kahari nake anga no gũchati arachati na hiki ndora tarora. Kahari auga ndatigagwo. We no tiganaga. Arĩ matiga. Nĩ tigagwo. Hana ngari ya mũgithi. Ndetagĩrĩra. Nĩ ndingĩtigwo. Aca. Mathaa make no nginyagia athiĩ. Auga we ti kĩrimũ. Ti mũkĩguo. Thank you Faiza. Faiza mũndũ nĩ twakũrehire mũndũ ũyũ ahana atĩa rĩu ũyũ? Mũrori wa ngũgũ Kamũira ciwe gũkunda tũmaĩ. Mũrori wa ngũgũ Karanjeti nĩ ndakũgeithia. Ũrĩa ũyũ nĩ mwakĩire wĩra. Na awasiyo ndena ngeithi ndumitwo maita merĩ. Okay. Na ingĩrigano no hetia. Okay. He madam na ayetagwo Omwele ya Ndung'u. Seattle, Washington. Na through channel ĩno nĩ arehire mwanake akĩagira. Acoka akĩigithia gwa Promito. Na ena kĩekeno. Lea nĩ kĩmwana kĩu gĩake rĩu kĩ wĩra. Nĩ mekaniki nĩ aruta wĩra. Nĩ atigania na indo. Na nĩ acenjie tondũ nayo kanibangi endagia. No nĩ acenjie Lea arenjeria nĩ ũmũĩ. Nĩ njũĩ. Nĩ ndageithĩka mũno Lea na andũ othe a Promito twageithĩka mũno. He kana nako kangiaga mũno. Just a small boy kĩndũ mĩaka 5 kana gũkangĩũka no nginya kanjire where is Jimmy Kagoni. Kono nĩ mũndũ kauga I want to be a CEO like Jimmy Kagoni. Nĩ gakenaga mũno harĩa ũkoke kwa kĩrora harĩa Ngũgĩ wa Karanjari. Nĩ kũrora hau mũno na kana nginya kũrĩa kaugaga wona kagimara I want to be a CEO like Jimmy Kagoni. Karĩ kĩonete harĩ Jimmy. Make sure nĩ tuonana na kũrĩa ngũka. Kena kĩndũ 5 years na kanini. Oka kajana ũgeithia mama wa mũrĩo. No rĩu ndũĩkoe gĩthũngũ mũno rũgatimenya mama wa mũrĩo. Ngĩgera maanisha atĩa? Rĩu mama wa mũrĩo nĩwe ciriona no ũkorwo nĩ gako. Akaiga karenda njibire. Ũndũ kamake atĩ mũndũ ũkara baba ũtikuga njira nĩwe ithe wa mwana. Nĩagweta hau atĩrĩ ithe wa mwana. Ona thukuru korio ũrĩa kangĩenda gũtuĩka mwana ũcio augaga I want to be. Make sure nĩ twacemania na kũrĩa gĩgũka. Mwana witũ hana atĩa ũyũ? Mwanake nĩ mwendeheire na nĩ kĩra kwa nĩ kũrora andũ aya. Na ciĩ no nĩ kanyihanyihia. Kaya hanaga atĩa? We gũkũ nginya gũthatũ ndakĩona rĩa therete rĩambĩtie gũcaina gũkũ. Akorwo nĩ mũtheru ke. Era thikũ inya ni. Rĩu mekĩra thikũ mũno. Ora ndawa ici rĩ arahakĩte rangi, ũrahakĩte rangi nĩkĩ? Nĩ hakĩte rangi tondũ gĩkĩ kiuga nĩ ndĩretha. Gĩkĩ kauga nĩ andete. Ya hakĩtwo rangi. Nĩ kũruta arutĩte. Ndio kahora. Jose Mondo Madeni onire ndagĩtarĩ, psychiatrist nĩ okire na makĩaria nake na kĩheo dawa rĩu na medication. Na anyua dawa cia withdrawal. Tondũ tarĩu ũkĩrora ũkĩmũrehe nĩwonaga na inainaga kaũndũ. Rĩu thaa ici nĩwona nĩ athiĩ na mbere. Ndarainaina. Ũndũ wa kerĩ nĩ arakoparĩti mũno. Mathomo nĩ aroka in fact nĩ mwarimũ wake nĩ ndĩamũthomithia. Na nĩ gũcenjia nĩ mũndũ gũcenjia na njĩra ĩmwe nene mũno. He is willing. Na tondũ oka nĩ experience na andũ aingĩ mũno rĩ. Tau mũthenya tũgũthomaga ũhoro ũrĩa mũndũ anate mũciĩ ũrĩa anathũkangia. Nĩ ũkona agĩka amune Jose Mondo nĩkĩ? Hau nĩ wahutia mwarimũ. No rĩu ikinya rĩa mbere rĩ nĩ ambe eitĩkĩre nyamba njikarange nake kũrĩa SMEC na nĩ kũndũ tugaga people places and things. So in fact nĩ ndagakorwo nĩ ngwamba njikarange nake tondũ access tondũ mwana nĩ kĩndũ tugaga after care. Na uma nĩ ũndũ wa people places and things angĩcoka harĩa ũkorwo andũ arĩa jeshi no area nĩ ũhoro ũrĩa arari ũhoro wa Mũnyangatĩ na ene Joyce ya second generation iraninirwo ũkĩra rĩu ona nĩ ũkorora njohio nĩ rahutĩtie nĩ ambĩrĩria kũhutia part of the body organs tondũ eka ũndũ arĩa imbĩte nĩ ona eka ũndũ kawerũ kangĩ gatarĩ gake ũguo gĩcira liver yake ararĩ affected somehow kuona ndagĩtarĩ oka nĩguo augire so rĩu under medication na wega wa ini nĩ atĩ nĩ rĩkũraga rĩngĩ nĩ rĩkũraga rĩngĩ tũthigara rĩu ndarakĩng'ara nĩ tugai ndarĩ ahutia kĩndũ Mũng'aro nĩ mũthiru njĩkĩte ũguo ona ndĩna kũu mũciĩ rĩ kangĩragire no
no tuko pure yake uguo rauga ni utiga miaka iro gacokera ndugucokerera na ndigicokera ndugu nduthomaga uhoro wa uru wayo no uguo muthe ni tuone effects ya alcohol tuona cia cigarette no nie ni igagiriria na gikuo koguo riu kirathi giakwa ni ndiamura tora ndamu promise na ri othe munde hagira ciana cianyu ni ngogetikire responsibility tere yagirire josi ayoka nkongwe mugurire ri amwire uguo ni wa mugurire nguo ne wokire riu ona irato ici acenjairie kuu koguo riu uguo arario kimurora ri na ni just 4 days ici ni thikũ inya koguo mundu onia video yarehirwo ri na iri arona muthe ri ni ngurani ya thikũ inya na ni thikũ inya peke yake akamubuto gaka tikega ka rugendo no erikata riu hana uri no karito mwamurehe akahana riu na kiru akiuma kuma mundu another different person hare ni atiriri o ni muruti wira no ni active hana kahoni ni andu aruti wira na ninge ni muthuri ni aramiss ni mundu ngenda riri ku make amendments na family yake no tugukinya tukimuthomithagia o kahoro o tukimwarageria so we dawa kia ni arora ndagitari na ithu twamweka counseling whatever necessary we ni wenda gucokanira na family yaku ni gwata de amemizi muno you miss your wife dikarite ngimemicaga riu no menya riu tiga no jaro ni ugiuka kuthora ngoguo amea mwana ndakiriganagirwo ni ithe jaro niwe mukuru na ni ukangaga mucii tiga no rita ri ndaroka caria rari na ikuru kwa tatawe mahinga cukuru no amea ni marangirĩtie no watuĩka very responsible father ni mariũkaga rĩu ni megũcoka na mũtumia matotiko kemera mokio na smack moka mamũgeithia gũkũ smack ini ũndũ gwĩkaga nĩ twĩkaga family therapy mũtumia nĩ agetwo na ciana tũkameta kwa andũ tũgakinya tũmete ona tũmarĩrie tondũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ no mũramuria kĩũria ũrĩa ambĩrĩirie kũnyua njohi na gwakinyirete ona separation ĩno yake rĩ tu nĩ koragwo agĩturiga akanyua mũno makĩria nĩ sababishaga pia so mũndũ nĩ ũkora even if nĩ ararĩ addicted still ararĩ depressed na depression tondu ngiarora the uria araikaraga arigithania maica maria ari na matanya maria expectation ira nacio akwatishwe nacio acoka akora atigitwo back to square zero athiete ari gutuika mama's boy o uria ambiririe kwa pia ona ka depression ya tukimurora ri ni arari nako kanini na ndahirwo ngeithi cia iku nyingi muno Faiza by the end Faiza ni mukari muno kana kuria ndahirwo ngeithi ciake nyingi muno na ndina kuria kuhindi karugano gake gokire kuria Nation Media andikitwo ngathĩti-inĩ akandĩkwo mũkora akandĩkwo in a very inspirational story ya mweri ithatũ May karugano gathaka muno ona ni gacakirite gakure that was very very commendable Faiza na kuria ni mukari ona ndona tari okwa karikire muthia aikio ri muthungu muthia muthungu ra we haririe kuhurwo kana gakugira kugiagia hau uguo riu ri horeire riu ngikara na kuria majira ta Jose mundu okareri atiriri tiga kwemena no ni mathare ya itonga Waru na kene gitonga ni mathare ya itonga riu kuria ro tukari ndagitaba best ndina maigi na sana thuriri kari yake miaka 50 we ndi miaka mingi muno we ona timuko tu na wina 70 kuria kijana ni mtukire marego ni ciana cio ni kwendia indo togwarauga waratariria baba oni athiaga ri ona yo riu kukire marehagwo ni ciana ciao ni undu wa kwendia indo nie kiria kirangenia muno ni uria wa mbere Jose mundu we mwenyewe etikirite we ni etikirite iyo niyo irangenia muno tondu ucio ni mundu ramenya uguthie kunene muno no riu ni mundu ona tungi support na iheo ciake na ari na iheo ingi na kuada we wangenda ni ekumira we na we already ngiene we ari ramini family njega muno muno akeitikira ni aramenya iheo ciake ni aramenya thina wayo ahana mutungatiri cege uria urarehete ana mutungatiri cege gutire kindu kiega riu ta kiu cio riu ni mundu guthie nake kunene muno so mundu gwitwo Jose mundu tukwamba riu tukimuruthiririe nawe moko-ini maria magiriire kuria kwi Faiza moko-ini maria magiriire andu aingi ni magiriire kuo na magacokereria mawira-ini mao na makagia
muturire mweru. So there is no reason na Jose Mondo kwa kwagirira kuma kuria Kandara angiagwika eta Kandara finest na ngakena muno tondu mwiraga ati riu inyu uguo mwamure ku ri nita guthererio atheragĩrio nĩ riu nĩ hĩndĩ ya mũiyũro mũramugucia mũramuruta riu kiria mumuhete nĩ nduano athia tege thamaki expect ati riu no riu wona atuĩka soba riu nĩ aruta wĩra tabu tani ndemeraga wega muno niĩ 2015 ndũngiuga nĩ riu ndĩa na hĩndĩ ndaheirwo nduano ni ahuthagira guthomithia ari angi no uyu ndakihana mwanake witu ati ndarenda wira muritu uyu ndarenda uyu wira tangiruta uyu wira no arute uyu ti wira tangiruta uyu na miako no tu ona wira wa miako ni kuruta guti wira aigua arahura mahiga kware yes maitha Jose Mondo ri ahana no na kahuni no arute wira kahuni no arute wira we Vaica wahanaga Jose Mondo we kana hindira wanyua manga munyangati we wanyua minyangati wanyuaga ni akithi twari tester ya munyangati yokaga na mutuku ri taunanaga na ngirathi mugekira wona wakora rucini mwone kana mutinora maitho njohire karokio mirimu ya TB twarutaga ku ngirathi twaranyura na ngirathi iriku iyo urani na wambeiria kunywa ni onire the condition iri ari ukimurehi uhanaga mai kamena tunyoi ndurethamba ni ungianjire ndethamba ngia kwithamaki turaga mai-ini na nyamwere ndungaga uru muno ti batotinde ugithamba ni maica maco Njohi ndiendete mai igwe muno tondu Njohi ndiendete mai na ndiendete irio ukuhona Njohi icuke na ndu ukuruta kwengi mai na mongithamba ri ni ukuhota gukoma na nduhota guthi gwetha Njohi iria Njohi ndiendete mai ndu thiaga hari urathi gukoma ri na igua arauga ati no nginya ngekorwo na ka 50 na kuruta roko ko by the time wakira mutumia kiruga cai kana kiriwe ni we ari kuria kiruta roko ndare thamba murevi ni ari hakiba ungiona magana matatu ndio yore wakiuga magana matatu ni aguraga munyangati umwe ni 140 meza icio nari tari guo turi ni ngugura na ni ndaga rucio ni ngagurirwo kuo murevi ni gakiba ungi murega ni araigaga akiba ari wakiuga ruyo nari maceraga nao ni igaga akiba no akinya to a point nginya agitekia ni akaheago kurogotaga macuba gathi goita ni andana thambia irabu taoni na ndakenaga haro ya na muno nigetha wone mbeca cia kunyua koja ndakenaga mangiaruire haro ko engiaguire ndine guku gwa tumakoini no cia muthambia wendaga haro endaga ria kurauma haro mutikaina merera icio ona ndui otarikio na mathaa na riu hindi ya mambiria ukania niguo raiki nginya ki we mwaforaga thuri uguo ikia moko muhuko we ni uyu riirwo ndakio ne guteithura rateithura ri muru ni urakora tari uguo Jose Mondo akihana rugano Jose Mondo ni ngereire karugano kau ni ona kirabu ni thambitie nawe ni arathambagia irabu Sufaizo ni tothambagia tuke no kinya ona ni thambitie akiricio arathambagia irabu kuu kuria kagundu-iri kuria Kandara na gutumwo gaite mahuti mborera nigetha one kia kunywa murefi ni ahuthagirwo uru muno tondu nae one thing ni ukago keaga igwe Jose Mondo uri arauga murithi murevi ahuthagirwo uru na gutuma gwoto cai ni endia tathi ungirega cai na tumandathi na hau goko gekirwo gatoti we niguo wahuthagirwo ni kundu kuingi ndakwa ni thambite irabu nyingi praze tondu ina gwa gukoma kuria kwina rumu ri nyumba ria yumitwo ni nderagwo ngome nimatie kwa nyumba njega ni ukuhuthirwo avurathi ukamateithia hindi umwe wa wefu ri niguo rahera guthambia kuhura nginya macuka kuna guthambia kuu uramenya urecirio kurihwo naki na ngirathi tona wodi urauga ndihana ngirathi wako urutio wira kumuthira urutire wira wothe we at the end of the day objective yaku ni Njohi ni Njohi maica maku ni marugamire au ni ndeo ndakoragwo ni ndathukuma na gutie andu mathukumaga tarefi nona murevi gutie mundu thukumaga ta murevi nie ni ndathukumaga ngona ngiri tondu no ndirakeia andu riu ndikihana Jose Mondo nie ndigi ndoyo ndake na nyondo nie ndinacio ni kuhengesa andu nyondo ni kicieka ndoyo mundu ni akoro kore kirabu nacio ni nyondo cie bia cie wira kwi we na uga ngirige na matano ngirige he ndauga atiriri ko githikeria akirabu he ndauga ngirige na matano mwena uyu wina mai na thitima komalisagaro mere kote guthikagiriria rwimbo nie ndiguthikiria tondu riu niwe ndingitũrĩte kanitha-inĩ nie ndũrĩte harĩa mbere riu ndaigua atĩ mwena ũyũ ngiri igĩrĩ na magana matano anga mwena ũyũ ngiri igĩrĩ anga mwena ũyũ angagũtirikĩria ndũrĩ na kĩoro ĩni ndĩraiguire uga mwena ũyũ wina thitima na mai
Nĩmenyire yo nĩ ndĩku. Oya nĩ yathire yo. Kwenda gũthiĩ ũkinyia kwĩra werĩ, ũkaigua kwĩra werĩ. Watũtihanaine nĩkĩ? Tondũ ũhana rĩ igũrũ nĩ kĩrabu thĩ nĩ rũnjini, koguo maanisha werĩ tũtihanai. Nĩ mahũthagĩra ruga rĩu we. Okay. Nĩ mahũthagĩra ruga we ũtaranyita. Rĩu nĩ ũkora niĩ ndona ndakoragwo ndĩna ngiri we mũgeri 300 ngagũra njohi na nĩ ikombe ngagũra ya raithi njige akiba nĩgetha nani ngagũrĩrwo. Hĩndĩ ũtakũgũra wĩragwo we antibaya, kwanja kũgũra second generation wĩragwo we antibaya. Koguo rĩu rĩ ngagũra njohi ya 300 mĩra ngagũra ya merĩ mau nĩ 500 hiro-inĩ ndagũra ya 200 o gũkũ Mũrang'a 700 igana rĩmwe ngagũra bangi na nĩ ya 50-50 igana rĩrĩ rĩngĩ rĩmwe rĩ ngagũra mũcere rĩngũra ndamadunga gakĩ ũũ nĩ amadunga mũcere ũũ nĩ thiota we mũthũngũ we we mũthũngũ ũrenda we nĩũkuona ũrĩa ũkuorio igana rĩrĩ rĩngĩ rĩmwe rĩ ndarĩaga njũgũ tũthigara kĩkĩ irio ngarĩa cia kĩbaũ mwana gũtirĩ ngiri yathira ngiri yothe nĩ yathira ngiri yo nĩ yathira so rĩu nĩguo mũrebi atũraga maica ũraigua hau hatirĩ nguo sure hatirĩ irio hatirĩ kĩratũ hatirĩ nyũmba arĩha rĩu ũkũ expect ta thio karora rĩrĩ Mũrang'a rehab documentary wone kabisa kehongoragwo ngĩaria wone kagoti gakoragwo gachapĩte kahunyũkĩte warora ndũngiuga gũkũ ngoragwo thirĩte thĩ ona ndũngiuga nĩ niĩ koguo rĩu mũndũ nĩ acenjagia nĩko njĩraga andũ ta Joyce Mũndũ koguo nĩ niĩ ndaumĩrire na ngĩrũgama gũtirĩ mũndũ tangĩrũgama na we ũmenye we nĩ anyua bangi no nĩ ũkĩrĩ wa gĩkunda of course ũguo nĩ kuga nĩ ũranyuaga we nĩ ũrethecaga ndawa ũyũ nĩ arethecaga ũyũ anetheca by the way Joyce Mũndũ no kũnyua Joyce Mũndũ no kũnyua ũguo we no ũkĩrikabe mũno we no ũrikabe nĩ hinya ona gũkĩra Vice we ũceteirwo pace standard ya igũrũ mũno ũreheirwo professor arĩga tene karitũ arĩho kohome we wohweta tũi othe na mohagwo magacoka makauma makandiga gũkũ karitũ amwĩrie wohwo igana wohweta tũ wagweta tũi othe na mohagwo mũkarĩkia kĩho mũkandiga gũkũ kaindiga ũkaiga gwethia ikĩongagĩrĩrwo igoti-inĩ so Joyce Mũndũ rĩ na opportunity ya gũcenjia and I think otora Jimmy tũtinda tũkiuga rĩ in most cases thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa Central Kenya rĩ kwĩna andũ ta Joyce Mũndũ mekuo rĩngĩ brother yaku rĩngĩ anyua njohi ũngĩ akanyua bangi kana andũ arĩa marabatara wendo rĩngĩ mũ approach oro ũguo woneka nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ rehab na rĩngĩ Ngai no atuĩke wa kũmũcenjia na igũrũ rĩu Joyce Mũndũ ena andũ agima acoro nĩ wake nĩ andũ agima rĩu ũkĩrĩ mũndũ thutha wa mĩaka ĩngĩ ta tũguo na abatie gũkorwo akĩrera rũracio na njohi no nginya tiga karema ũrĩa mũndũ wothe wananyua nĩ atigagia karema nona wena kũrĩa na horo magego mathiĩte kũ nona magego we cire bado kĩnda nyingĩ mũno agĩkorwo ici nĩ tũrona iria tũtarora humbĩke ciake nĩ mũtino akĩũra koguo rĩu hĩndĩ ya we addiction-inĩ rĩ kana ũrĩa rĩ right irema ndwagaga gũkora nacio ndũngĩaga kaũndũ irema no nginya ũrĩkora nacio arabu ningĩ harĩ addiction rĩ if you are not infected you are affected tondũ we are infected na nyuĩ mũgĩtuĩka affected mũkĩenda gũteithia mũndũ na kũmũinua koguo harĩ yani ona ciana ciake nĩ affected na ciana ciake ũrĩraga no mũtumia wake nĩ affected koguo hĩndĩ ya wambere mũndũ gũtuĩka in condition ĩyo rĩ tari mũndũ akĩrĩ mũndũ wa bata mũno harĩ bũrũri na no akĩheo kĩkũrekero ena kĩheo kĩnene mũno ona mũndũ angĩtwathi atuĩke MC ũyũ nĩ arĩa rĩrĩ nĩ MC arĩa hĩndĩ ĩyo mũgithi ũrathiĩ na mbere angĩnyita microphone ũguo athiĩ akĩũtukanagia kũũtukania mũtingiuma imagine gũkũ kwĩna tauga we DJ kĩrabu thaa icio ngiuga atĩa DJ kĩrabu ũguo na nĩ hĩndĩ ũrahutahutĩrio na nĩ hĩndĩ kwĩna rege nĩ hĩndĩ kwĩna rege no mena pulo ukauga zigi get up stand up get up for your light na nona mũndũ toyo hĩndĩ ya ciaca hũthagĩrwo mũno toyo ndwena mũgambo ena mũgambo nĩ so gifted mũgambo ũcio na nĩ mũndũ ũranyuaga mathanwa rĩu anyuaga Ferrari nĩ rĩrĩ mũnyangati kwĩna spirit ya mũtarĩria tĩ anyua Ferrari na ĩyo nĩ tũko twĩtũ portable spirit na to peoples ndaca wa mwe hena to triple natuo nĩ twa brewery kau nĩko yua ikũra nĩ kagoro ĩno ũrakwĩra kadayarĩ nĩ mũcuba ndũgambaga
ona kunuragirwo na magego kaheo ngirathie moigire ndungiuma hau ndungiuma hau ona tare mai no ndaika ndaite raigua ikuhiuretie we nĩ ũrĩ wakoma nja kana ta mũtaro ũgakora ndũnamenya kũrĩa ũragũire rimwe rĩangĩ oneke ndĩmũrie kĩũria inyuĩ mũtingĩ inyuothe mũtingĩhota kũmũria ndĩmũrie no ndĩmũrie nĩ ũigua ta ũrenda mũndũ ka mwĩrĩ nĩ ũrakuĩte ũndũ ũcio ndekire atĩrĩrĩ ni kuma mũtumia wakwa thiĩ ndagĩire kĩnyiria kĩa andũ aya ona hinya ndũngĩronio nĩ njohi ĩyo ona hinya ndũngĩona wonekera gũkũ Smeki tondũ umenye wanyua gũthiĩ ũkometa mumu niĩ ndanageria nginya kũnyua tũirĩtu ũguo kĩendei nĩ ũkũigua ũndũ aiaca wĩka ũguo tanyita chwani ĩno wetathiĩ nyue soda na hau niĩ ndamba gũkinya na mbere ũkora nĩgera gĩthiĩ gũtirĩ kĩndũ aca araconoka rũciũ akaugĩrwo ona wageria ndũraigua ũndũ rĩu atĩ aranyitwo nginya rĩa hiki ũguo akaigua gũtirĩ akamũnengera mbeca athiĩ kana ngaikarĩrwo acio ũkorio wewe tiga waganu nĩrĩa na kĩndũ njohi ndĩrirwo ni waigua John Ndebe thigĩte atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya rĩ ona he andũ tuo mathikũ-inĩ ena mwanake tũgũthikaga njimbi ena mĩaka 50 wa ndũĩ gwatuĩka atumia acio itũra rĩu mena thĩna mũtigĩ twĩtĩkĩri tũingĩre mĩciĩ ĩno twĩke kaũndũ kanini tuone kanjĩra rĩu kuoneka naigua atumia maiga nĩguo ngongeraga atĩrĩrĩ kĩrĩa no nĩ rehaga kĩndũ tũtaga impotence ĩkarehe infertility na lack of sexual drive nĩ ngwĩraga ndanahika mĩciĩ mũthuri anjĩria kaba kĩ mũthuri akona aringithanie Vaica na ng'ombe akĩoya kaba ahikĩtie ng'ombe tondũ ng'ombe ĩyo nĩ kamaga na yamĩa ngona thumu no niĩ atĩ kĩoro ndora ng'ombe ti ndora ng'ombe ĩna bata tondũ ĩninaga piũ atirĩ anjĩria kaba ng'ombe ndakama ngendia iria ngonaga kĩrĩa ngendia thumu no rĩu we tũtirateithania mwana gũtirĩ nĩguo njohi ĩkoragwo ĩninĩte piũ ĩninaga hinya wothe harĩ iki nĩ rehaga kĩndũ tũtaga low libido na mũndũ ndeciragĩria kuo nĩ rehaga njohi ĩno no ndũraigua gĩthondekwo yũkaga ĩninĩte hinya wothe nĩgatwenda tũnino tũtikage na generation rĩu tũgwĩka Jimmy you can imagine ũguo ndĩrakwĩra every home in most of ona ndĩra maratura menja abu nĩ moĩ mũndũ ũmwe kwao ũrĩa magiaga na ũhoro wĩgiĩ njohi so you can imagine atĩ rĩu mĩciĩ mĩingĩ mũno ũkĩrora andũ aingĩ mũno atumia ũrĩa mararĩra kũrĩa icagi-inĩ matikĩrĩ na opportunity ta Jose Mũndũ atĩ Ngai nĩakĩmũiguĩrĩire tha kana Vaica kana mũndũ ta Karitũ na Kahũni na Kagai na andũ arĩa angĩ Ngai ahete mweke andũ arĩa mekũrĩa macinani matarĩ na mũndũ ũkoima na njĩra mũndũ ũngĩmũrehe Smeki na mũndũ ũngĩwenda kĩna kĩheo angĩhota ku identify kana kĩ nĩgetha oneke mũndũ ta ũcio agateithio no tiga Ngai okire bũrũri ũyũ ũkorwo takĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno Ngai atũteithirie Jose Mũndũ we ũngĩenda kwĩra atĩa mũndũ wĩna kũu gĩcagi-inĩ mũndũ ũrageria gũtigana nĩ aremetwo nĩ gũtiga rĩu niĩ no njĩre mũndũ wĩna kũu ũguo gĩcagi-inĩ no ndĩmwĩre mũnyangate ti mwega na ũrĩa ũremetwo nĩ gũtiga no agerie tu neyũmie nyamũ ĩno nĩ ĩtigagwo mũndũ nĩ atuaga itua bata nĩ gũtua itua rĩega na irũmu tondũ ũtangĩtua itua atĩ niĩ ndika no ũkorwo ndũregetwo nĩ cukari no ũtue itua ta rĩu no ũtue itua ndikanyua cukari kũringana na atĩ nĩ ndaigua nĩ ũrĩ na madhara kidogo harĩ niĩ no ndĩmerire kaba matige nyamũ ĩno thank you na andũ aingĩ ũyũ mationaga ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ no uge mũndũ nĩ gwĩtua aretua no ĩbataga mũrimũ nĩ mũrimũ ũngĩkorwo na mũndũ hana tũcira ndũrĩ na mbeca cia kũmũtwara rehabilitation rĩ etha thibitarĩ athio nĩ psychiatrist aheo ndawa cia kũruta thumu ũcio no mũrũ aikare hakuhĩ nawe ũndũ ataranyu tondũ egũtiga craving nĩ ekũgĩa na no arĩa metha so nĩ mũrimũ ũbataraga ndawa
So ni sickness na ni tufoti gukiurora na njira njega na ni tugucokia ngatho cia mwanya muno Jose mundu ni ekwagirira Vaica mukimurore mwanake uyu nigetha nake athie na mbe nayo nake athie akirutaga wira nake maica make acokerwo ni family yake na maica make matuike magutindika Jimmy tugacokia ngatho cia mwanya muno wakiigua njohi tikiri njega mwina kamuigua ni wega tubure horo ucio tuguthi tukimaragiria awaigua regia ndingitiga tia kunjira uria ngwika tuikara Vaica bega ni gutiga njohi so ukiarithia kamuigua brata waku agitiganira njohi athikwarire kumuigua igua uyu mundu nikio tutangihotana nake kamuigua na karito ntambe wimwe no the baigaga ate othe ndi ngai kaundu fulani maundu twa kamuigua na ndi huri nake ore raiga nake ndari raidi nĩwe mwathani so maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga na tũrakwĩra ũrikane opportunity yaku ya guthie gwa Promito ni hinda riri tugukuinira mwaka uyu wothe ndo uyu ungi tukwira ati hinda riaku ria gwaka ni kinyu witikire kuguthuka gwa Promito aikorwo ina kia giaku na wina itanya ria kwenda gukiriga number 1 ingirenda gwaka nyumba yaku ya guikara ingirenda nyumba yaku ya gukomborithia wathi gwa Promito maundu maku mothe ni matuikite sorted tondu Promito marakwira atiriri kia kiu giaku urabatara gwaka urathi gwa Promito no ngondi na mbeca ciothe magwitie 30% makwe 70% urihage oroka hora it is as easy as that isi 70% ri ni kuriha uririhaga oro mweri aikorege no wakita nyumba ya guikara Promito no magutithirie wake nyumba cia gukomborithia nigetha ukona income na wige pension yaku handu kwitikira gutika advantage ya guthi gwa Promito nigetha ukorwo kiani hamwe na ngwiraga niwe gukahura thimu 0729500656 nigetha ukorwo ukimariria na ukorwo kianiria hamwe nao na maundu mothe ni mekwagira I think riu ni hinda ria gwika uguo finally ithuĩ rĩu Jimmy ithuĩ season ino every mweri-inĩ wothe wetano ithuĩ ta gwakara James TV ni tuheana miringiti kuri andu akuru so ni twiraga abafasi maitu aikorwo wi hau uguo no tuhe miringiti ni tondu twarikiti tondu oguo turaiga ni tuthia macinani tukona andu ingi muno ri ni mathia korwo rehab andu rangi ni mathia kundu gwitagwo children's home andu rangi ta rukurai na muihuro andu ni marathiete kuo no kwi andu makwo macinani guti mundu kamakinyira so ithuĩ ni tuhoya miringiti kuri andu rameho aikorwo no hote gutuhe miringiti umwe miringiti iri miringiti itatu nigetha tuhote gukorwo tukihe andu aria akuru tumakore kuria mari macinani so that is our project that we are doing this month aikorwo hau ngai no aguteithie no tuhe muringiti we no turenda gukwariria nigetha witikire gututeithia na muringiti so muringiti umwe uma kuma ciringi 800 to 900 ni muringiti mwega kuo no tuhe umwe miringiti iri miringiti itatu miringiti itano nigetha tuhote gukorwo twikinyira andu akuru kahindini ta gaka nacio matehotete nigetha hindi ya heho matigatuike affected namba itu ya thimu ni 0794 308 645 0794 308 645 tuhe miringiti na ni tugukena muno ni njuri tukuhutia mitore andu ingi muno turakungioteteka finally smeki makiri oro kuona ni marutaga wira mwega ni barathi dikio hawo ikigetha ngano na Jose mundu ni a good example na kwina andu ingi muno tukoretwo tukiona no wanina Vaica namba yaku ni iriku namba yakwa tono hure sergeant omwage ni akoragwo ai mundu very busy muno namba yakwa ungienda gutukinya smeki no hure na 0712 another 12 8989 0712 128989 finally nigetha njikire advert we hau ni uraigua utindikitwo ri muturire no kaigua tokinyite buthia ni urenda kimoda mutumia experienced mutumia utahira mathira maingi muno wera uguthie na mbere haha huaraniria na namba iyo yake ugiera mundu thank you Jose mundu all be well no wewe etagwo atia tago James Kagoni from Promito Limited from Promito Limited utiadama Thank you so much tugacokeria ngatho cia mwanya it was wonderful tugacokia ngatho cia mwanya muno ngai akurathime ni wega Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole
pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.